Nĩ igongona rĩkũiyũrĩtwo nĩ thayũ, no hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa Kĩgumo Wangarĩ wa Mwaniki ũrĩa ũkoretwo rungu rwa timũ ya Kieleweke ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda egũtirihaga mĩario yake, nĩho gĩcunjĩ kĩa mũingĩ kĩonanirie kwaga kũiganĩra nĩ ciugo ciake cia mũthia. Rĩu rĩ, tũgũthiĩ tũgeithie Uhuru, nĩwe tũtambũrĩte tarĩ we. Mbugĩrĩrio ĩno nĩyo ĩrakaririe mũmbunge wa kaũntĩ ya Murang'a Sabina Wanjirũ wa Chege ũrĩa nĩwe ũkũmanyitĩte ũgeni na haha aremwo nĩ gũkirĩrĩria o nginya aita maithori gũkũ igongona rĩkĩamba kũrũgama kwa ihinda. Maya Ngai okorwo gũkĩte haha ũtũmĩtwo nĩ mũndũ, ndamũthaitha ndĩ ta maitũ wanyu wa kaunti, niĩ mũtikanyorore kwĩna ageni gũkũ. Gĩko gĩkĩ gĩtaũrĩtwo ta ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa wĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, Gema ĩkĩrĩkana yaya gũkorwo yamũkanĩtwo na President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũtĩrĩtie mĩcemanio ya hinga ĩna mwaka-inĩ ũyũ gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa kĩũteti, ĩrĩa kĩrĩgĩrĩrwo na Raila Odinga kwendia agenda ya ngeithi ciao, no riboti cia ũgatheru ikerwo cimũtarĩte arũgamie thabarĩ ta icio nĩ guoya wa gũconorwo na njĩra ta ĩno. Gũtirĩ mũndũ Uhuru ahete gĩtĩo ta deputy president wake William Samoei Arap Ruto. Na go he mũndũ ũkaga platform haha Murang'a akauga Uhuru ena thĩna na kĩ na kĩ. Na kama tuko na shida zetu kama watu wa Mount Kenya, hiyo shida tunajua vile tutatatua, lakini kiongozi wetu wa kwanza hatuna mwingine. Arĩa angĩ magoka nĩ magatũkora, no ndĩ ta mũtumia njiarĩte ciana, gũtirĩ mũndũ ũciaraga mwana agate, na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ andũ maconorithie Uhuru witũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, gĩko gĩkĩ gĩtinahingĩrĩria atongoria aya kũhunjia ndũmĩrĩri yao, haha makĩoneka gũturwo nĩ ciĩko cia atumia kũgerwo ngero na kũnyũrũrio nĩ arũme. Tushikane mikono, tuweke tofauti ya party, tofauti ya nini nini, mahali umetoka, lakini tushikane kama mama. Kama jana mliona nani alitoka bunge? Mliona wanaume wakitoka na mama mwenzetu? Kulikuwa kwa wamama peke yao, si ndio? Jiambie kitu kimoja, kama mnataka Kenya iende mbele, tafadhali tuweke wamama kwa hizo viti za bunge ili tuweze kuwafanyia kazi kama wamama wenzenyu, si ndio? We want to warn the men of this nation that we are going to compete with ideas, lakini sio kwa mangumi. Makĩria ma ikundi itanyihĩire 50 nĩcio citeithĩkĩte na mũigana wa ciringi mirioni 11 iria maheirwo cia gwĩkũria kuma kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ na atumia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno Maragwa, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.